Itu ria kieha nĩrĩo rĩgumĩire itũra rĩa Githogoro Runda, aikari matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia ũmwe kwĩrĩkana nĩwe ũragĩte ciana ciake 3 na njĩra ya kũmaita na thutha onake akĩruta muoyo. Joseph Wachira na ũrĩa nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ atarĩirie ũrĩa araiguire mũthuri wa mũtumia ũcio akiugĩrĩria thutha wa gũkora ngero ĩrĩa ĩratabanĩtio gwake. Hĩndĩ ndĩratonyire nĩrĩo ndĩrakorire kana kao ka mbere o ha sitting room hau mbere ugaga korido-inĩ hau kana ka mbere agacurĩtie na neti. Niĩ ndĩraremirwo nĩ gũthiĩ na mbere, ndaremwo nĩ gũthiĩ na thutha, ona ndambĩria kuga mbu. Gĩcoka gũthiĩ kwĩhũgũra ũguo ngĩciria kumĩra ũrĩa mũndũ angĩtengerera ũguo agerere, tondũ hau nĩ harĩ korido, tondũ nĩ njirani yaitũ nĩ tũĩ ũrĩa hakorwo hana. Ndĩrakorire ũguo kana twana tũu tũngĩ twao twĩrĩ natuo tũcurĩtio, nake mũtumia wa junior onake ecurĩtio. Aikari aya matarĩirie gũtirarĩ na ndariri oro ciothe cia ngucanio gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa matigĩte na ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ na gũcũngĩrĩria ngero ĩyo gũtabanio. Sikia nduru, mimi nilikuja mbio, wakasema watoto wamekufa. Naona mtoto mdogo ako na viatu, mimi nikaona hajakufa, amekufa na ako na viatu kwa mguu. Mimi naye kusukuma hivi mlango kwa sababu naona mtoto ako hapa ako na viatu, naona mtoto bofu na ile pasia iko hapa. Kashindwa ama nitashika ikuwe ni police case. Niangalia hivi naona mwingine tena ako na kitambaa bofu inge. Naona hivi nione mwingine, naona tena ako na yani hizi vitambaa vya milango net amefunga ako hapo. Maafitha a borithi kuma ceceni ya Runda Green hamwe na aruna wa Gigiri nĩo marekinyirie harĩa ngero ĩno ĩratabanĩirio na gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Maugĩte nĩ marĩkĩtie kuoya marũa marĩa mũtumia ũcio arandĩkĩte, ĩndĩ matirĩ marahota kwandĩkithia ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũthuri mwene mũciĩ ũcio, makĩmũhe ihinda rĩa kũhũmũra meciria. Officers received report from members of the public at this informal settlement that there was a case of a middle-aged woman who had taken away her life, and this was she did after again taking away life of her 3 children. So as usual, we swung into action, and we went into the scene maybe to find out what is taking place. So that is where we found 4 bodies in the dwelling house. So we took the necessary action so that we can actually do the processing that we normally do to come up with information as to exactly what has taken place. From the scene, we recovered things that are very crucial. We got a suicide note that we are investigating to find out who is the author of this suicide note, and we also picked communication gadgets that are basically the phones, just to try and establish if there were any communications that could suggest that this is something that had been planned. Well, for the husband, because this has really come as a shock, we were not able to interview him for more. We just want to allow some time so that he can recover from this shock. Mĩrĩ ya mũtumia ũcio na ciana ciake 3 ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya Kenyatta Teaching and Referral, rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.